Akiaria hindi ya kuhingura wabici ino, murugamiriri munene wa kambuni ya Rombas Githinji Kukuriko niaugite unyitaniri wegemaini-ini itugenya cia uthii wa nambere iria ciarugoririo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Githinji niaugite angikorwo ituge ici ni igukinyanira hari bata thirikari nene na thirikari cia kaunti cithugunde mitaratara iria iratwarana igeria-ini ria kuhurana na mihingica iria tumaga ituge ici ciage gukinyanira. Tucemanitie na andu a biashara kiumbe na tugacemania na andu a thirikari ni undu wa kugeria guteithiriria bururi gwika maundu maria tubangite gwika twina unyitaniri na ageni itu kuma bururi mangi manja. Kambuni ya Sunny iratanya ati kambuni ya Rombas ni kwendia ngari muthemba wa tifa 350 o undu umwe na macini 200 cia gutukania koroga kwa ihinda ria miaka 3 yukite, undu uria gutuma kambuni ya Sunny gukorwo ari wetongoretie hari wendia wa macini gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Ni ageni makiria maigana rimwe matongoretio ni governor wa province itagwo Hunan na mokete guku nikio manyitanire na ahuri a biashara aria marenda kunyitanira na andu aria mena maundu manene kumakira ni undu wa guteithiriria gukuria wira wa biashara, mateithiririe kumakuria kimeciria na mateithiririe ona kumakuria. Mwena-ini wayo kambuni ya Sunny gukorwo ikihe kambuni ya Rombas uteithio wa kwendia indo ici undu umwe na guthondeka mitaratara ya kuhotithia biashara gatagati ga kambuni ici cieri gutherema. Hamwe na uguo Githinji ni aragathiririe gikiro kia macini iria ithondekagwo ni kambuni ya Sunny akiuga ni cia gikiro kia iguru na iri na uigĩrĩrĩki munene wira-ini. Ahuri biashara bururi-ini uyu ingenda kumera metikire kunyitanira na andu aria me mbere kiwonjoria kuma mabururi mangi nikio kahinda kao ga gwikuria gakorwo ge gakuhi makiria tondu maguteithika na meciria ma iguru maria me mabururi mangi na namo maundu maria mangi mateithia gukinyaniria meririria mao ma kibiashara. Kambuni ya Rombas ni imwe ya kambuni cia wakiri itongoretie kuria koragwo igitwarithia mihango ya guku bururi-ini na gitaro kia Afrika ya irathiro. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Bataru Bwa Mwangi.